Tũirĩtu gaka tũciarĩte tũrĩ aingĩ. Reke ngwĩre Lucy. Ũtũũro to mũnyororoko. Ndũgecirie atĩ o toguo ũkĩrirwo nĩ Bishop atĩ hĩndĩ ciothe ũgũtwĩra yes my dear, yes my lover. Kũrĩa hĩndĩ ĩrĩkinya wageria kũrora kana nĩ mũthuri ũrĩa arĩ wakwa rĩ. Na wega kũbwageria kũrora ũyũ nĩ Lucy. Aitamũrorete wega. No mũndũ wĩna Ngai. Ũrĩmuonaga hĩndĩ ciothe arĩ o ũguo arĩ. Mwenda. No nĩ mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Kakwe mũndũ ũtendete kwendwo. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ. Inyuĩ athuri rĩ mwendagia atumia anyu. Na inyuĩ atumia rĩ mwathĩkagĩre athuri. Ũngĩkĩaga gwathĩka nĩ ũkwendwo. No kinya wathĩke nĩgetha wendo woneke. Mũtiũkie andũ wĩyũmĩrĩria itũinũke. Thank you. Eni reke marehe iheo. Andũ wĩyũmĩrĩria kai. Pastor Mary noigwa mũngeikara wega ũhunjie nake ũyũ wa Karimani gĩthomo nĩ kĩagĩra. Ndĩmũhunjia maithe wĩ mwena wa gwitũ. Rĩu ndingĩgĩkorwo ndĩmũrigĩrĩre. Na thoma kanitha wa Katholeki ndĩmũtumia mũrata wa Jesu. Amen. Ai horo nĩ mwega ũyũ. Rĩu Lucy kuma ũmũthĩ ndona gĩtanda nĩ kĩarũrwo. Rĩu magĩna nĩ ũguo. Na ithuĩ tũtinahota gũka atĩ noguo indo nĩ tũngĩũkire na indo nyingĩ. Gwitũ kũrĩ indo nyingĩ mbũri ng'ombe. Tondũ twarora tuona atĩrĩrĩ Nairobi rĩ tũgũcirehe kũ? No tũthĩnje. Tigũthĩnjwo. Rĩu indo citũ nyingĩ ci mbahaca. Na nĩ ũkĩũĩ na nĩ ũronire na ndĩrakuonia na ndĩrakwĩra kũu nĩ Ngai ũgakũruta. Ndirakwĩrire o ũguo. Akũmbe nawe mũirĩtu ũmenyerere. No nena magego. Ndĩrĩ mũkora atakĩrĩ magego. Nĩ ũriuga nĩkĩ ũrĩa mathiĩte. Tũkwambĩrĩra na baba wao. Rĩaigua nĩ kũroywo nĩ social media. Nĩ mũranjoya na thutha. Mũtikoya wa Mwangi na thutha. Mũtikoya na thutha mũnjoya na mbere. Wewe no Christmas. Nĩ ũkuga ũndũ. Ego Christmas. Nĩ ũkuga ũndũ baba. Ego. Ndakũria nĩ ũkuga ũndũ. Legio. Baba igakenete nĩ kũgĩa nyina ndarĩ arĩ. Ũkai tũheane iheo tũthiĩte. Tũgeithie tu baba, tũgeithie tu gũtũwĩvĩra. Mũrega inyuothe andũ a Ngai. Nĩ twageithĩka. Ona niĩ ndĩ mwega. Na thomaga na thikanso ũcio maigua wa Katholeki. Jesu nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmũĩ mũno. Thank you. Karibuni kwetu ona maigua gwĩtwo yũmĩrĩrie rĩ kana njikase rĩ. Tũtiĩnjikasaga nĩ ũndũ wa ũru. Nĩ kĩo gĩa kũruta wĩra. Thank you. Nĩ tũgũka twĩyũmĩrĩrie ithuothe twĩ hamwe. Thank you mũno, asante. Ndirakena nĩ tondũ wa mũtaratara ũrĩa andũ maroka maheanĩte iheo. Arabu baba itũ nĩgetha gũkaririkanagwo rĩ nĩ ũgũkĩte ũhiki nĩ kwenda ũhũrwo gabica mũgaikara wega nĩgetha gabica gakauma. Mũndũ wa mbica nĩ ũra capture. Thank you so much. Baba itũ coka gakobia kau kangĩnyitwo nĩ mbica nĩ kega mũno. Tiga gũkaruta kaĩ wagĩkaruta. Ndenda kahũrwo hau nĩgetha Samu akaririkana wokire. Rĩu sende mũrĩi mũno na nĩkĩo ngũreheire tũtũ tondũ no ndĩũka. Ona eta ũrĩũka. Mbica nĩ njega. Ona gwa kũihũrĩra arata na andũ arĩa mũrĩgĩikaranagia nao. Nĩ njega. Nĩ njega mamu. Thank you. Wa Mwangi kaĩ wagĩikara thĩ ũka tũikare nawe haha. Ndũikare na nĩ ũrakĩendwo haha mbere. Ke Kabero. Ũcio etagwo nyina Maina. Ĩni. Na nĩ cũcũ wa Gakũmbũ. Tondũ baba wao nĩ mami wao. Ĩni. Ũcio nake etagwo nyina Susani. Nĩ mũrata wa hakuhĩ. Thank you. Nĩ mwanake wa gwitũ mũrata witũ. Etagwo atĩa? Mwana witũ. Etagwo Thuti. Thuti. Atarĩ Thuti. Ũcio nake etagwo Jacinta Wambui. Nĩ mami wa Gakũmbũ. Ĩyo ndĩkĩrĩ sister yake. Ya Gakũmbũ. Ya Gakũmbũ. Nĩ wa gatandatũ kana wa kenda. Gakũmbũ nĩ wa kaigana. Nĩ wa mũico nĩ wa 10. No mwe. Ũcio nake nĩ sister yake etagwo Njoki. Ũcio nĩ wa gatano nĩ njũĩ. Nĩ wa mũgwanja. Haya. Ũcio nake. Ũyũ nake rĩ. Ũcio nĩ wa gatano. Etagwo Wanjirũ. Ũyũ nake. Ũyũ nĩ wa gatatũ na nĩ Sifo wa gwitũ. Aya. Sifo na Sifo nĩ atuoete video na thiĩ ũrutithie mũkwa ũcio Sifo. Nĩ no atuoya wega biũ. Ũyũ nĩ mũtumia mũrata witũ etagwo nyina Njeri nĩ mũrata wa nĩ nyina wa Gakũmbũ. Na nĩ atũinĩra wega mũno. Ũyũ nake rĩ nĩ mũirĩtu ũcio marũmanĩrĩire etagwo Nancy. Ũyũ etagwo Irimũ nĩ mũrata witũ nake. Thank you. Ũyũ nĩwe ũngĩetwo Thuti. Nĩguo Mwangi.
nake no mwanake wa yuthi agakũmbũ we nĩwageire mũndũ hega hau nĩ wega nĩ ũreka wega nĩ mwanake witũ nĩ wa itũũra nĩ mũthuri wa ũyũ nĩ amwe acio nĩ amwe nĩ neighbor akwa thengio ũyũ nake rĩ nĩ mũiruwe wa ũcio aya nake ũcio nĩ mũiruwe wa mwanake wa tũtigĩte wetagwo Kariũki nĩ andĩkĩtwo Mrs Kariũki haha nĩwe acio nĩ ariga nĩ kasindi agakũmbũ rĩu hana harĩ twĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ kũrĩ othe kĩa Ndongoro etagwo Eliod na nĩ tũmwendete thengio asante